TV Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Ũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na ndũngĩcenjia ona ndũngĩgarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanagia na maũru mothe ma Saitani, ona ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Nĩ ũtũtigithũkanagia na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo igũrũ rĩa mũtũũrĩre na mũikarĩre witũ. Ũgatũhonokia no ũndũ wa gũtwenda na ũgatũthara mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri arĩa tũnyitanagĩra nao o hwaĩ-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma ithirĩro. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũmehokeire ihinda rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire ihinda rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ matũũra marĩa mothe tũraiguĩka na marĩa tũrerorerwo. Ndahitha matũũra maya mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru na thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret, Uasin Gishu County. Ndarĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga, we Ngai wa igũrũ. Ndaneana athuri arĩa marĩ kuo itũũra rĩrĩ Mwathani kana kaunti ĩno moko-inĩ maku, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa meruo-inĩ nĩo maninĩire ruo nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũhonokio nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria matũũra-inĩ. Kiugo nĩ gĩaku nĩwe ũrekagĩrĩria gĩkinyĩre andũ arĩa wendete.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ona nĩ rĩrĩ ũhoti. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku Mwathani, twarĩthiũrũrũkĩria na twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetie hinya na bĩba nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ũtorania nĩ waku na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengio Ngai, tũhũthĩrie wĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩa Naikuru County rĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na mahinya na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na ndeganĩte na mena Kristo arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndeganĩte na arĩa marĩ thũ na Ngai na arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, magĩtuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũhiũrania nao. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35, we nĩ ũgariũranaga na arĩa magariũranaga na andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, njarĩtie kuohorwo na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩroho Ngai ndamatigithũkania na arĩa mamanyitĩte mĩgwate. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Jesu mũthamaki, thamakĩra itũũra rĩrĩ. Itũũra rĩa Nairobi rĩ moko-inĩ maku kaunti-inĩ ya Nairobi, na rĩrigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ muonekani na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩarĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo hinya wa thĩ ona wa igũrũ. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ wathani. Nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũkwambararia na ngũkũnenehia, na ngoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Twĩ thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku, na ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mohetwo reke mohorwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marĩ ruo-inĩ marute ruo-inĩ nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitĩtwo mĩgwate, ndamatigithũkania na moko ma arĩa manyitanaga mĩgwate. Na arĩa mohaga iheo cia wĩra waku Mwathani, ndohora iheo iria ciothe ciohetwo rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ waragia na njĩra ya cioneki na iroto, na tondũ Ngai nĩ iheo ũkoragwo ũheanĩte, arĩa ohete iheo ici ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe tũgomanĩte mahoya-inĩ maya. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Shaitani, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Mbara ciothe rũa nĩ tondũ we nĩwe mũrũi wa mbara njorua, we nĩwe mũhotani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa mathugundagĩra Jehova ũru, arĩa magũthugundagĩra ũru wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athiritũ ya ndaimono. Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ngĩkwĩra ririkana andũ arĩa marĩ aku, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arwaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtĩkia nĩ ũkũhonia andũ aku, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ me moko-inĩ maku. We ũhotanaga mĩrimũ-inĩ yothe nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo. Hotana mĩrimũ-inĩ ĩrĩa andũ aku marĩ nayo, ũmahonie na ũmathambie na ũmatherie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ũtuganaga kũrĩa wetwo nĩ ũtuganaga, kũrĩa wahoywo nĩ ũheanaga, na mũrango wa ringaringwo gwaku nĩ ũhingũragĩra andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku.
ndagĩathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ona hinya nĩ waku Ngai. Ngĩtĩkia ũheani nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Ũgitĩri Ngai nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na kĩgongona gĩkĩ ũreke gĩkũgocithie. Reke gĩgũteithie na gĩkwambararithie mahinda ma maithirĩro, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wega nĩ tondũ wa cioneki iria cionetwo na iria wonanĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ wa iroto iria irotetwo. Jehova twĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe magomanĩte mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ me moko-inĩ maku, arĩa kwao warĩ mũthenya na arĩa kwao warĩ ũtukũ me moko-inĩ maku, arĩa maroimagara Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩhũndũka magĩthiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Arĩria ngoro citũ, arĩria meciria maitũ. Tuohore cioho-inĩ ciothe tuohetwo nĩ Saitani. Tuohore cioho-inĩ ciothe tuohetwo nĩ ndĩra citũ. Tuohere cioho-inĩ ciothe tuohetwo nĩ mĩhĩrĩga itũ. Tuohore cioho ciothe tuohetwo nĩ ikundi ciĩturĩte na igetumĩrĩra nĩ irĩra iheanaga irĩra cia maheni, irĩra cia wogogi na irĩra cia kaoti cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe njetereire kũigua kuma kũrĩ we. Hinya nĩ waku, no ũtorania nĩ waku, no nene nĩ waku Ngai. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe moimagarĩte marĩ ng'endo-inĩ, nĩ ũmatwarĩte na ũkamakinyia na ũkamacokia. Nĩ kũrĩ arata aitũ moimagarĩte kuma bũrũri wa Kenya na magathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ moimĩte mabũrũri-inĩ ma nanja na magoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Thabarĩ ciao ciothe nĩ ũciũĩ, nĩ ũmakinyĩtie na ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte bũrũri-inĩ wa Kenya kuma kaunti ĩno nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ, ona kuma itũũra rĩrĩ nginya itũũra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũmamenyereire na ũkamagitĩra. Ng'endo ciothe ci moko-inĩ maku, miumagarĩre yothe ĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe tũkwambararia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wa
mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega, na Ngai witũ arogũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kũrĩa guothe tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Eldoret, mwena-inĩ wa Naikuru, mwena-inĩ wa Nairobi region, ona thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno ya Ngai. Tondũ nĩ tũkĩrĩ na YouTube, nĩ tũrĩ na Facebook. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie, ũrĩa harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na ndĩ thĩinĩ wa Nahumu 1, na nĩ tũrathomire ira kamũra-inĩ ga 13, na rĩu nĩ kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15 nĩgetha twambe tume thĩinĩ wa Nahumu 1. Nĩ tũthomete kahora na tũgataũkwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Nahumu, na no tũrathiĩ na mbere twetereire ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa kunangĩrwo mĩtĩ ya ngingo na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa gũtuangĩrwo mĩnyororo, na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Wahota gũkora kwanyu mũciĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ. Nĩ gũkoragwo na ikuũ nditũ itaerewekaga. Wahota gũkora nĩ gũkoragwo na premature death itaerewekaga. Wahota gũkorwo nĩ ũrucĩte andũ aingĩ mũno anyu, na ndũtaũkagwo nĩkĩ, na gũtirĩ raini ĩrehete ũrũme teno kuma raini ya 10 na 11 na 12 na 13. Ici nĩcio raini iria irehete ũrũme mũno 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 ũtũũro-inĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Na ciũria nyingĩ na nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na icokio ihoreru, na kũgĩa na hinya wa Ngai, na kũgĩa na ũtaũku wa Ngai. Tondũ kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũnyororo wa kũũraga. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mĩnyororo ya kũhunithia. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũhandĩtwo mĩnyororo ya mathĩna. Na maũndũ marĩa ndutanaga haha nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire
nĩ maritũ tondũ matingĩrutanwo makanitha-inĩ. Ndamwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku na ona ũyũ no kanitha wa Ngai wa mahinda maya make. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩmekwendaga kũmenya, tondũ nĩndĩragwetire ũhoro wa igongona ndarutire rĩa kunanga mĩtĩ ya ngingo thĩinĩ wa Kawangware. Ũndũ ũrĩa itangĩhota kũmenya kana kũririkana nĩ kana hihi andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online TV kana andũ arĩa maratũthikĩrĩria no hakorwo hihi ũmwe wao warĩ ho. No kanitha wĩ wothe, tondũ kaingĩ matwĩroragĩra Theophilus TV-inĩ, nĩ njũĩ nĩ maraigua, na ingĩ no makoragwo online-inĩ. Na nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nditũ na nĩ ciũria njega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩnyororo ĩno ĩrĩa yohaga mĩciĩ, kaingĩ na kaingĩ aciari aku nĩ makoragwo mamĩũĩ no makamũhitha, tondũ matingĩmwĩra nĩ mambararirie kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Kaingĩ na kaingĩ acũcũ wanyu na aguka wanyu nĩ makoragwo moĩ mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa thoguo ekĩrirwo, ĩrĩa maitũguo ekĩrirwo, no matingĩaria tondũ nĩ moĩ nĩ magongona mohoi wa mĩhianano mekire thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Na kĩgongona gĩkĩ gĩgakinyĩrĩra handũ gĩgakorwo nĩ gĩtagia na gĩgakorwo nĩ kĩdimandaga thakame. Kwaneanĩtwo mbũri kana ng'ombe, ng'ombe itiagĩthirire mũtiacininire ciugũ, igakorwo irathatia mĩkĩre ya maũndũ ya ciana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnjũririe kana mĩtĩ ya ngingo nĩ ũndũ ũmwe na kĩrumi, tondũ kwao mĩciĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi. Na ekũnjũragia kana mũciĩ kana kĩrumi nĩ gĩthiraga. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi nĩ gĩthiraga kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrumi gĩtikonfamagwo nĩ mũndũ, gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Na kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Tondũ nĩ kũrĩ aciari kĩgio kũrĩ ciana, wamũtwarĩra kĩratũ kĩa araba arenda cia mĩthece na ndekĩra, ena mĩaka 72, tatumia arĩa arataitũ na Reverend, Mwathani arogocwo. Wamũtwarĩra kĩratũ kĩu arenda ahe kairĩtu karĩa atuĩtwo ka brother yake. Bwana asifiwe sana. Na waga gũtwara, wamũria mami na kĩratũ kĩa mĩkanye ndũgĩkĩraga, wĩkĩraga rĩtũrati twaraba nĩ ũndũ wa mĩaka, agakũria nĩ gĩaku, mwĩrĩ nĩ waku. Irumi ingĩ ũngĩerekerio itingĩkũnyita, tondũ kĩrumi o gĩothe kĩrĩa kĩrĩruo na kĩrĩa gĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ maandĩko gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ngai atakonfamĩte kĩrumi gĩtingĩkũnyita. Nake Ngai nĩgetha confirm kĩrumi athuthuragia kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthoma maandĩko na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũngĩruma mũciari, ũhũre thoguo, ũhũre maitũguo, no mwagĩre gĩtĩo, kĩu gĩtitindaga gĩkĩdiscusswo nginya nĩ thirikari ya matu-inĩ. Nĩ kĩrumi direct na gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũngĩũraga mũciari, kĩu nĩ kĩrumi direct na gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũngĩthoma maandĩko nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũigua. Rĩu nĩ harĩ mũndũ kwenda kũmenya kana, na nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ mũndũ wĩna ruo mũno, mĩtĩ ĩno ya ngingo rĩ, no ikorwo nĩ kĩrumi? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ĩno ya ngingo rĩ, no makorwo nĩmo mathĩna marĩa ngeragĩra thĩinĩ wamo.
anjũririe atĩrĩrĩ, my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, no anume niĩ, no andathime niĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩwe irigithathi rĩa nyũkwa, tondũ andũ aingĩ matiũĩ marigithathi mao, na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ tondũ atumia marutirie kũruta nda tene na kũruta mahu tene, ti hĩndĩ marutia kũruta. Na irigithathi kũringana na maandĩko na kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ irigithathi rĩa mũndũ mũrũme, irigithathi o rĩothe rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũndũ wa nja. Angĩkorwo nĩwe irigithathi rĩanyu, aciari makorwo mathengete ũcio nĩwe thoguo, no ũcio nĩwe maũndũ mothe, mwega mũũru. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi maingĩ nĩ mahatĩrĩirio mũno, tondũ maingĩ matiathomire nĩgetha ciana ici ciĩ thutha ithome. Maingĩ mationire wega nĩgetha inyuĩ muone wega. Na aingĩ anyu nĩ mwa sacrificeaga nginya hakuhĩ sacrifice muoyo waku nĩ tondũ wa ciana cianyu. Aingĩ anyu nĩ njũĩ mwoimagarire mũgĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩgetha mamu wanyu na baba wanyu mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo nĩ ũrutani ũritũhĩire andũ na wanenehera andũ, na nĩngenagĩra andũ arĩa moragia ciũria, na ngakenera andũ arĩa matendaga gũtigwo na henwa, nĩ mũndũ ũcio nĩenda kũmenya mũno, na ũndũ ũcio nĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoigĩte nĩegũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Waya gũkorwo kwĩ mĩaka ĩrĩa ũkinyagia kwanyu, ũkambĩrĩria gũthagathaga harĩa ũgathikwo, tondũ your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Your brother kana your sister ũcio wa kerĩ nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Mwanake wake nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ũguo hagakoragwo hena mũnyororo wĩho muohithanĩtio naguo na ũramũgucia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wohoranaga, niwe wohoranaga ikuũ-inĩ ici, niwe wohoranaga mĩnyororo-inĩ ĩno. Haha ndũgetwo wĩrwo atĩ ũthiĩ anga ũkarahũre ngomi kwanyu nĩ gũkuirwo mũno. Macio no magongona mangĩ wagĩra mohoi wa mĩhianano, magongona matagocithagia Ngai wa igũrũ, na nĩ magongona ma andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru. Na nĩ tũrathomire tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa maheanaga kĩa maheni ũrĩa Ngai egwĩka nao. Matiĩthiũrũrũkia kĩmera, na ingĩ ao mahota kwaga gũtuo nĩ ciana ciao nĩ tondũ wa gũthugundĩra Jehova ũũru. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene nĩwe gũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa yohete mũciĩ wanyu nayo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũgano rwa kwao, na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ rũgano. Ũngĩkora mũciĩ ũtarĩ rũgano, ona guo no wathe, tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na rũgano. Bwana asifiwe sana. So ũguo nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Nahumu, na no rĩratũthagathaga ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, no rĩratũthagathaga ũhoro wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na rĩgatũthagathaga ũhoro wa ũrutani wĩ thĩinĩ mũno ũratũma tũhingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mĩnyororo ĩrĩa andũ mohagwo nayo ihuma-inĩ ciao ndĩrĩ thoni, ĩkũgucagia nginya rĩrĩa wĩ level ya igũrũ mũno, na ndĩrĩ bũrũri ĩtakinyaga tondũ nĩ ya kĩhumo gĩaku. Na nĩkĩo onaga ona tũkĩhoya nĩ twĩtigithũkanagia na ihumo citũ. Reke ndĩmwĩre ũrogi ũrĩa warĩ kuo tene nĩguo ũcokete rĩu. Andũ nĩ merigĩtwo na makaga gũtaũkwo na makaga kũmenya Ngai. Na gũtirĩ andũ marogete na andũ mahoete mĩhianano ta andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa rũthiomi rũrũ ndĩraria, na nĩo mehokeirwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa biacara, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa ũhoi wa mĩhianano,
gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka gĩa kũinamirĩra ngai cia nda, na Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ niĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩwe. Ũguo nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo andũ aya kiugo kĩratwĩraga mũthenya wa ira atĩ ona makorwo mena hinya mũiganu, matirĩ hingo matagayate mengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu Mwathani arogocwo afuĩrie. Bwana asifiwe sana. Mafuĩrie biũ. Ũguo tiga kũmaka. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩraga tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa aganu na arĩa eki maũndũ ma waganu. Acio eki maũndũ ma wogogiri ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo megũtemwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ngenda kuga mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩ ĩgiĩte andũ thĩinĩ wa family. Mĩnyororo ĩno nĩ ĩgiĩte andũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũciĩ ũtarĩ mĩnyororo, mũnyororo waguo. Ũngĩ nĩ wa kwĩita, ũngĩ nĩ wa kwĩyũraga, ĩngĩ nĩ ya mĩtino ya barabara, ĩngĩ nĩ ya mĩrimũ ĩtaramenyeka, na mathĩna mangĩ maingĩ matiganĩte. Ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ wakuo nĩ ciana, nĩ watuĩka maganjo. Aciari nĩ mathirire, ciana nĩ ciathirire, mũciĩ nĩ watuĩka maganjo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũgakoraga andũ nĩ maroimagara gũthiĩ kũrongoria Ngai nyeni, makeyoha mĩnyororo ĩno na makeĩkĩra mĩtĩ ĩno ya ngingo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tondũ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ megũtemengwo magũithio, tiga kũmaka. No cio mwaganu nĩ ekũbuĩria. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai ekũrũa nakĩo ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ta ũhoi wa mĩhianano. Na tondũ wĩ igũrũ mũno, ona Gĩkũyũ-inĩ na tribes-inĩ cia mĩthemba yothe, Ngai nĩ ekũrũa na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ikare wĩharĩirie kũgarũrũka na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩnemagwo nĩ gũcokia ciũria ciothe thimũ-inĩ, na nĩnemagwo nĩ kuoya thimũ ciothe. Ndũkarakarage tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 kamũraini ga 12 na 13 tũigue. Nake Jehova ekuga ũũ: ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu afuĩrie. Ona harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Nĩ Nahum chapter 1 verse 12. Verse 13. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere. Mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũgũgũthengera wetĩkia Ngai, na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa wekĩrirwo. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya ngingo andũ mekĩrirwo, makontrolagwo nĩ ihumo ciao.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ agũteithie na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na hinya wothe wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Gũtirĩ hinya wĩ igũrũ gũkĩra hinya wa thakame ya Jesu Kristo na gũkĩra hinya wa thakame. Githĩ nduonagwo na thĩinĩ wa itũũra nĩ kũrĩ andũ marũagĩra mĩgũnda, andũ mendete mbara cia mĩgũnda, gũtarũĩtwo rĩ, mũndũ ũcio gũtaitĩtwo thakame rĩ, mũgũnda ũcio ndũgaĩkaga. Githĩ nĩ kũrĩ andũ atunyani mĩgũnda, aicia mĩgũnda moru mũno, na rĩu ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo atungatĩri, ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo ahunjia, tondũ nĩo mũrehoka. Okorwo rĩu nĩ ta mũrata ũyũ wakwa gwĩtwo Anipotra akamenya nĩ bishop, bishop ndangĩhenia, ngũmũikĩria mirioni 2 ngũrĩra mũgũnda. Ngwamba gũthiĩ harĩa marandinjĩkĩre thuti, no igua Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũtunyani ũrĩa mũnene wĩ kanitha-inĩ, tondũ ona hakuhĩ endia othe a mĩgũnda thĩinĩ wa thĩ nĩ ahonoku, mokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona matimakaga mehumbaga nginya kora na gĩthii na ebodi mũthemba ũrĩa mwega, mahote gũgũtunya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũkũrora nakũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Toko kihumo gĩaku nĩ gĩa gũtunya tunyo, toko na baba wanyu he mbũri atunyĩtwo, toko na baba wanyu nĩ atunyĩtwo kamũgũnda. Tatuĩrie tondũ maũndũ maya nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ marecokera. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũtigithũkania na mĩnyororo ĩno, na Ngai arotũtigithũkania na mĩtĩ ĩno ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkaigua Theophilus nĩ ambĩrĩria kwendia mĩgũnda na kũgũra, ũkoima kanitha tondũ twambĩrĩria kũgũa. Ngai no atũteithirie mũno. Mama Carol oiga, yes, mimi nilidanganywa na bishop, nilikuwa naamini sana. Ndukamũgwete rĩtwa, tigana nake. Nĩ mĩitũ ĩtũmaga nginya andũ mahũrwo na mahiga. Auma na mũthuri ũmwe tũkwaragia nake, maroimĩrithĩtio mũno nĩ bishop ũmwe ahaĩte anake akũragana haha Athiriba. Rĩu niĩ ndingĩgĩtigĩra kwaria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩndoria, ona ũngĩkorwo wĩ archbishop na wĩ mũici, ona akorwo wĩ apostle na wĩ mũragani, na wĩ mũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano, wĩ mũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano, na wararakwo rĩ, wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Ũreke aruti wĩra marute. Andũ nĩ moigithĩtio mũno, no Ngai witũ ndereka thigino yaku yũrĩre thĩ, nake mũndũ ũcio mwaganu ndereka abuĩrie atarĩ mũherithie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rĩu rĩ, nĩ tũrore nakũ? Nĩ twĩnyihie, tũturie maru kũrĩ Ngai witũ,
na twĩtĩkie Ngai. Nĩ waigua Ellen Muchene? Nĩ waigua? Wĩhoke Ngai. Wathiĩ kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ nĩ ũrahatĩrĩrio, kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ na mĩtĩ ya ngingo gĩgwĩkĩrĩte, ũkĩũrĩra kanitha-inĩ ũgoka ũgatunywo. Ũyũ nake mũndũ ndegũgĩthira tene. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa Nahumu 1:14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova nĩathanĩte watho nĩ ũndũ waku, atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro, nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio ngamĩnina o kũmĩnina biũ. Yehere nyũmba ya ngai ciaku, njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kwenjithĩrio mbĩrĩra githĩ ndwakĩririkana ndungata ya Ngai? Githĩ ndwaririkana ũhoro wa kwenjithĩrio mbĩrĩra? Githĩ tũtiragwetirie ũhoro ũyũ? Githĩ tũtirawaririe? Githĩ ndũĩ nĩ kũrĩ andũ ananu na andũ atũrĩku? Andũ aya nĩo Ngai aroiga nĩ ekwenjithĩria mbĩrĩra. Tarĩu andũ arĩa moigaga nĩ irĩra maraheana rĩ, nĩ magirĩtio nĩ Bibilia kũgweta ciugo cia ũrathoni, no nĩcio matemanagia. Nĩ kũnana nginya rũrĩmĩ. Mũndũ ndarĩ kiugo atangĩkwĩra, ndarĩ kĩrumi atangĩkũruma. Ciugo ingĩ meraga andũ mũndũ aragia na mũka, no ti na ciana. Bwana asifiwe sana. Ciugo ingĩ nĩ ciaku na mũkaguo, no ti cia rũrĩrĩ. Na wakorwo ndũrĩ mũkaguo mũka ũkĩgũrane, mwaragie nake ciugo cia ũrathoni na kũu. Andũ nĩ ananu, na nĩkĩo ikuũ itigũthira na itikũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mananĩte nginya rũrĩmĩ, andũ mananĩte nginya mĩĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mĩhianano ĩno ya gwacũhio ya gũtwekio na ngai icio ciaku wĩigĩire, ona tũtirenda ũcithengie rĩu, no ũgĩcithengia ũngĩrira na uge Jesũ nĩ mwathani. Mwene muoyo nĩ aroka gũcithengia ithire biũ, na egũka na mbara, ndegũka gũgũthaitha. Nĩ ũĩ Jesũ ndaroka kwambwo rĩngĩ gũkũ thĩ, aroke mũthamaki. Reke ngũririkanie hau, ndaroka gũkũhunjĩria rĩngĩ ũhonoke. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra wa gũkũhunjĩria ũhonoke. Wĩrire ũtige kũnana na ũtige kwaragia mĩario ũguo ya ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka mũthamaki, na ngwĩraga rĩngĩ na ngakwĩra, ona kĩrĩndĩ gĩothe nginya arĩa makomete nĩ makoiga ũrĩa nĩ mwathani woka na ndoyaga ihaki. Ũguo thahabu na betha iria mũigĩte mĩciĩ yanyu cia mahaki, mũrũ wa Ngai ndaracibatara, na nĩ njũĩ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona na rĩrĩa rĩakuire mĩaka 1000 mĩthiru. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai witũ. Ũguo ndũgecirie atĩ hena time ingĩ ũraheo ya gũthaithwo ũhonoke. Ihinda rĩa kũhonoka nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrira mehia nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ rĩrĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwambararia kanitha wanyu na bishop wanyu na apostle wanyu.
Rĩrĩ ihinda rĩa kwambararia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka ta mũthamaki. Mĩhianano ĩno nĩekũmĩharagania, ĩno ya gwacũhio nĩekũmĩnina. Mĩhianano ĩno nĩekũmĩthengia. Na nĩngocaga Ngai mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie vision ya kũgimarithia ciana cia tũhĩĩ kanitha-inĩ. Na harĩa mũndũ ateithio nĩ Ngai ũkoiga nĩ ateithio nĩ Ngai, arĩ wa PCA. Na nĩ tondũ ndoririe kĩrĩra kĩu, nĩ ndoririe mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Wamaĩ wa gwitũ gĩcagi kĩrĩra kĩu, agĩkĩhe rũgano na akĩhe rũgano wega mũno ta ithe igima, anjikaririe thĩ andarĩrie. Ngĩmũria mũndũ ũyũ muoyo onete atĩa? Onete atĩa? Thutha ũyũ nĩguo njũkĩte kuona nĩ gũtharatharaga mwana wa kahĩĩ. Tondũ nĩonete kwĩna ikundi nyingĩ ikwarahũka cia gũthũkia ciana ici meciria. Bwana asifiwe sana. Na ithe wa Wamaĩ wa Gathanju, menye tũigĩte nĩ tũrĩenda mũtungatĩri ũcio, tondũ arĩ na vision ya bũrũri wothe. Na kĩoneki nĩ kĩrangagĩrĩrio thĩ kĩa mũndũ. No Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Hau tũtikwaria, nĩ tũkwaria baadaye. Amen. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tondũ ciana citũ nĩ ciĩhĩtĩirwo nĩ thĩ. Athuri aitũ nĩ mehĩtĩirwo, airĩtu aitũ nĩ mehĩtĩirwo, atumia aitũ nĩ mehĩtĩirwo. Na rĩu ona matigagia gũka gũthomithĩrio gwaku, kũherwo irĩra gwaku nyũmba. Tuona tũke mũkũrũ tuhe mũrũguo kĩrĩra. Wanona marahena kĩrĩra nao matiehete. Aya matigia gũthiĩ ndoa tu ndoa, no nyite mũgambo ũcio ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Nĩguo nĩ ndona God shall lead nĩ rĩa rũga, reke tũheo rwĩmbo na nĩ rĩathiĩ mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Imana duga
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Bwana asifiwe sana, mwathani arogocwo muno. Ngwiciria riu thauti ni njega no tumahitie tunini betiri tutu ringi na tuonga ni tuthiraga narua ngwiciria ni twaragia muno ndo Ngai witu no mutugi na ni mwihokeku na ni wega ni tondu wa kuga tondu no ukore waririe no nduraiguika. Ngwiciria Ngai witu ni mwihokeku na nĩ njega nĩkĩo twĩkorwo na thimũ haha nĩgetha tũgaikara tũgĩthimaga na niĩ ngadani ciakwa nĩ ikĩhorire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ wega nĩ tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩrĩa kĩna gĩtarĩrio na kĩrĩa tũgũtarĩria nĩ kĩrĩa gĩgatũma ũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia na kĩrĩa gĩgũtũma ũikare wĩ mũrathime na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini-inĩ ga 15 thĩinĩ wa Nahumu 1:15. Ngwĩciria rĩu thauti nĩ njega na njokie ngatho nĩ kũrĩ na andũ erĩ mandũmĩire riboti thimũ-inĩ yakwa na magatũma na makandĩka wega. Ĩyo rĩ nĩ ya kũnyitĩrĩra brother Samuel, ngakena muno. Tutikũheana namba yake on air tondu nĩ kũrĩ na mũtaratara ũrĩa tũhũthagĩra tondũ ti maũndũ maritũ na ti maũndũ manene. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ no nĩ tũgatũngana nake rũciũ nĩ ngũmũhũrĩra thimũ na nĩ njũĩ nĩ araigua nĩgetha ndĩkĩmenye harĩa maũndũ makinyĩte. Thĩinĩ wa Nahumu 1:15 onei kũu irĩma-inĩ rĩ kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega ona akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku nĩ ũndũ ragaĩ ũcio ndagacoka gũtuĩkanĩria harĩwe rĩngĩ amu nĩ aninĩtwo o kũninwo biũ. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ aninĩtwo o kũninwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ kwĩna mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kwĩna mũndũ ũrũngiĩ ũrarehe ũhoro ũrĩa mwega, ũrarehe ndũmĩrĩri ĩrĩa njega, ũrarehe kiugo kĩa Ngai witũ. Na andũ acio mataraigua na mataranyita mũgambo wa Ngai, na andũ acio matarathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na andũ acio marĩ matũũra-inĩ matekũigua mũgambo wa Ngai, nĩ ũgwati mũnene. Matiĩrigĩrĩria kĩrĩa gĩgĩaku gĩũke moko-inĩ maku. Lagai ũcio ndwĩrigĩrĩria wone Ngai ũrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Uhoro uria mwega ni uhunjanirio na nikio gicunji kimwe kia iria ciena gitaririo. Utaririe andu uhoro wa Ngai, umahe uhoro wa Ngai uria utari hindi ugucenjia kana ugaruruke. Ndona message haha uhoro wa mundu woria uhoro wa muti wa ngingo na reke tumucokerie kiuria giki. Bwana asifiwe sana. Aroria tiriri, ndina kiehana ndina thina ni tondu wa miti iyo ya ngingo, tondu gwitu irehetwo ni ageni aria mahikite kuo ri nio marehete igongona ciogona uraguri ni mutumia na roige bururi wa nanja, nio marehete igongona cio hoi wa mihianano. Na mutumia umwe mukuru wa my brother ri ndikumugweta ritwa ni ahotete kunyita atumia acio angi 5 na tondu ni miti ya ngingo na menyeroro ri ngwika atia? Ni tukwaraniria thutha wa service ni tukwaraniria tumenye uria tuguteithania kandu muima na rugano. Kuri ngiro igatiriri na ndikumugweta ritwa nyaretio mburi ya mururu tondu aciarĩire kwao, no thina urokira riri ni eri metitio mburi cia mururu. Moro igatiriri ndandikite wega spelling ti njega, uyu no tukwaria thutha. Uyu nake igatiriri my brother oire indo ciake tondu niwe mukuru, athi kuracirio ni muthuri wake akiaga kugaira brothers icio ingi ciao, akiura nacio athia ciriari nake akiura maitho. Uguo ni kuga atia? Ngai witu ni mwihokeku. Ni tukuingira uhoro-ini wa urutani wa magongona na ndikurutana uhoro wa magongona ma Mugikuyu tondu moi na ndingenda kumamenya. Ngurutana magongona uhoro wa magongona maria Roho Mutheru wa Ngai andeithitie. Nie ni nyumite Ugikuyu-ini na ndigucoka kuo ndimukenie. Mundu aikaraga lifestyle iria ekwenda. Magongona maria Roho Mutheru wa Ngai ekundeithia kurutana ni maria me thiini wa Biblia, na ndigwetha miraini ya gwi comfort nie ngisariria njira na ngigeria gu convince andu a Ngai. Asa Ngai witu ni mwihokeku tondu kwi maundu mangi mekubatara urutani wa kiroho. Ni tuiguite matuhuhu maingi muno, no rekei tumathie kiugo kia Ngai, na gutiri hindi kiugo kia Ngai kingituoha, ni gutuohora gituohoraga. Bwana asifiwe sana. Gutiri hindi kiugo kia Ngai kingituoha, ni kuohora kiohoraga. Na kuri ungiuririe rucini yaroritiire kana no ndorire message cio tondu ni nyingi, akiaria uhoro wa kwarahura maroho. Bwana asifiwe sana. Akijuria kana uguo andu magithia kuguria mutharaba ni wega, kiririkano kia mutharaba. Ndamera ungigeria kuhunjia uge ti wega na makanitha metikitie ni wega ndungiiguo.
he handu hakinyire Jesu akira Pilato ona ingikwira ndi muro wa Ngai ri ndungitikia angikorwo nginya riu ndagika-ini no nduri uretikia Pilato. Bwana asifiwe sana. Ngiririkana hindi my sister twi ndugu muno tumanite thutha oimire na reciria mai mamu apacite tene muno aingi anyu na matiari aciari no ni nyiki ndakire muciare akijira no ende kugie na uhoro wa kuguria mutharaba kwa my mamu ngimwira tutinginyitanira magongona ma kwarahura ma roho ma waithirani na Ngai witu ti wari aku ni wari ame muoyo ngimwira igongona riu hari ni ritiagirire na akigua na ihenya muno na ni njui mitambo-ini ni araigua. Bwana asifiwe sana. Ona kungihoteka nie ndukananjete magongona macio to matigocithagia Ngai koro uria muririkanaga aria matutigire na aria makuire mukimahoyagira niguo muririkanaga Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno mungire kuraihu nie tutinginyitanira nawe uguo no ngemenya ni igongona ria muthemba ucio uraruta ndugatindie ukinjita to ndigoka na ti mihango Ngai ngihia ngakwira ndiri o mucii nginyuaga cai. Bwana asifiwe sana. Ciuri icio ni nyingi muno na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus wĩtĩkio witũ na mũrũgamo witũ tũtiguragia mũtharaba tutithiaga iririkano icio twathika mũndũ nĩ twathika inyuĩ thiĩi arĩa mũrenda no ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugĩkagarũra andũ nĩ ta Paulo arĩ itũra rĩa Athens akĩmera nĩ ndona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno ũcio nĩ ũndini nĩ maandĩko marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona ingĩmwĩra rĩ mwaya kwaga kũigua ona mutingĩtĩkia ona mutingĩtaũkwo ũguo nĩ atĩa tondũ nĩguo ndũ ũrĩa ũreretwo naguo kuma wĩ gakenge thakame ĩyo ũreretwo nayo ya ũndini gũkamĩruta thĩinĩ waku ĩgũthenge kũrabatarania hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na ndaheana ũhoro wakwa gĩthirĩ wa nding'ũri na ndakũhe ũhoro ũigue. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩakoma rekei gĩkome. Kĩrĩa kĩahurũka rekei kĩhurũke. Ũrĩa wahurũka rekei ahurũke horo. Athikwo na thayũ. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ njĩra nyingĩ iria andũ makĩgeraga. Wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũigĩrĩra ihũa ndũthiĩ wĩ wiki. Ũranjĩta njũke njĩke atĩa? Niĩ ndũkanjĩte gũthiĩ kũigĩrĩra mahũa nĩ rĩaku nĩwe ũrenda gũthiĩ kũigĩrĩra. Hallelujah. Onaga tũkandi memorial kĩririkano. Niĩ ona ingĩkoma ta ũmũthĩ na ndirakoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndingĩkorwo na memori ĩyo ndingĩmĩenda kũmĩigua ona ndĩ mũkuũ. Ndakoma nĩ ndakoma rekei ngome thayũ. Ko tararirikana mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩthiĩ kwarahũra roho wa Samueli. Niĩ atiririe roho ũcio.
githe thutha ucio tondu athiite kwa mundu mugo mutumia uria watigarite Isiraeli na Saulu uyu uririkane nowe waninite ahoi mihianano thiini wa bururi wa Isiraeli na agwacia kamanino the mutumia ucio akihitha riria Saulu anyaririrwo ni maroho make na ndaimono ciake akimenya riu no nginya athii ngarahũre Samueli to Samueli ni akuite na akimenya mundu uria ngota guthii kwarahũra roho ucio ni mundu mugo uguo inyuothe mukoragwo muriago na aragũri na arogi guthii kwarahũra maroho mundu mugo ucio ni mutumia ni arahũrire roho wa Samueli. Samueli akimoria mukungia niki ona riria ndi toro mugambo ucio Saulu ndawitiririe na tondu ndarite na ndanyuite mundu mukocio mundu mugo akimuthiurura akimwira ni tuingire gwakwa uthii ukarie na ukanywe akimwira ndingitikira na akimwira ndingithii rekei tuthoma gikiugo kia Ngai uria kihana na uria gitari giatukuma tugakumika giatukania tugakanika akimwira ni haririirie iruga ria muico ria Saulu kurianira rianira na mundu mugo ndatoririe iruga rikiharirio kwa mutumia ucio mundu mugo ucio arahuraga roho wa Samueli na nimo maruga maria murugaga mikimo buffet na maria ndanaria Ngai andekere ni njui ni witikio wanyu na ndungigaruruka witikio-ini wanyu. Paulo akira andu athene ni ndona mutuire murumitie maundu ma undini muno na kugarura andu aya meciria ugutwarwo kiama-ini kia Areopago thi ugacirithio. Advantage iria ndinayo ni ati thiini wa Theophilus ni nie ndi iguru. Amen. Ugucira woka ndi uninagiro haha. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu igiria hande kigongona kia Ngai muthingi-ini uria roho wa Ngai andeithitie. Gikuo gia Saulu irio ciake cia muico arianire na mutumia ucio mundu mugo uthome maandiko wega iruga inene ni njui ni urabangite guka kiririkano kia mamu wanyu na baba wanyu ukatunie ndigukuria riu ngugigwika atia na wi muhonoku na niguo turite ui. Bwana asifiwe sana. Akiriguo witikite niguo turite ui. Uhoro uyu akiri uhoro muritu muno kugarura andu meciria. Akiri o Ngai aingiriire ngoro eno na meciria maya. Ngai witu ni mutugi muno na ni mwihokeku. Na angi matingienda kuigua maundu macio makiario ni atungatiri ni tondu wa mbeca cia tigiti iria mariheo magithie magongona-ini macio. Iruga riri tiri riganu na riu riarugirwo ni mutumia ucio warahuraga roho wa Samueli. Uthome maandiko wega. Hallelujah. Nyithie imuririkane no tutire hamwe. Na ndukanahunjirie andu ati nigetha kanitha uihuri andu matikore. Hunjirie andu gutigare muthuri umwe tu mwetigeri Ngai na mutumia umwe na muiritu umwe makona Ngai ni ukuigwa uyu niguo kanitha wakwa. Riri ni riirithia riria ndainukia wanengera uthinjiri ri aya nio ndahunjirie makiigua. No ithuĩ tuhingagĩrĩria uhoro wa kwaria ma nĩ tondu wa sadaka na mihothi na icunjĩ cia 10. Na mwene ũhoti niwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Tarĩu ũmũthĩ ona nĩ ũhũthũ njage kuoya sadaka. Ndamũthaitha ũmũthĩ ona kaba mũkĩhothe. Ngai atũteithie mũno.
okondo rwamenya niwe gitagirwo na niwe rwagirirwo andu matikore kanitha ntondo wa project iria tuli nacio. Bwana asifiwe sana. Tareke twikiriro rwimbo maundu no meri maria mariho aremi iguai kana muikare ni tondu gutire watho mweru ukite okoima iguru. Bwana asifiwe sana. Tariu ni ndirikanaga Kediga kwaria maundu macio ma gwitu na inyu ni mwendete guthikiria maundu ma gwitu muno maria ndegaga na ndegaga biu ngwateithie. Bwana asifiwe sana. Ona kwamba kuria muhunjia ni egwitikira bishop macio ndagetikira. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku na ni wega kugia na murugamo waku. Ni wega kugia na murugamo waku. Watu wa gutwika mundurume twika mundurume ki. Watu wa gutwika njamba twika njamba ki. Watu wa gutwika mutumia twika mutumia ki. Twika mutumia ngatha ndugatwike mutumia kihunguyo. Twika mutumia pio. No watu wa gutwika njamba muthuri ndugatwike muthuri kihunguyo. Yes. Tau ni njaragia no samba ngiaririria horo itegwitigira. Toni njui no ngona Ngai. O nawe no ukona Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu akiaririria thamaki uria ari thiini wa gweragia no samba. Hallelujah. Kotoni le bururi-ini witu wa Kenya. Muhianano wa Kimathi ukirunchwo Kimathi Street. Hĩndĩ ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Anake aitũ makiũragana na hiũ mũno kahũa-inĩ na macani-inĩ na kũu Nyĩrĩ na ikuũ njĩrũ mũno. Akĩrĩ roho ũcio warahũka. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ciria nĩ cingĩhire Mwathani. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ na inyuĩ mũtionagia ndirũria nĩ gũtirũria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũranyita. Na ni wega ni tondu ni muraigua. Ngai amurathime. Na Ngai amwike wega. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo ni mbara. Na Ngai witũ atuteithie muno. Na Ngai witũ atuhotanĩre muno na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndĩrakwĩra ũhoro nĩũrahiũhia itugĩ. Ũyũ wana humu ĩmwe wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Atĩ mũtiranjigua nĩkĩ gĩathũka? Bwana asifiwe sana. Mwana wakwa ni mwega rĩu rora mwana wanyu. Na Ngai witũ icio nĩ tũteithĩtie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩhoke Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩtĩkie Jesu Kristo. Niĩ ndoiga hakwa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church ũrĩa kĩhandĩtwo ti gĩa gũthiĩ kĩririkano kĩa andũ arĩa makuire.
noguo tutiĩkaga na tutigeka nginya Jesu akagĩra kanitha. Ona arĩa ngatigĩra mũthĩgi matigeka ũguo to nĩ arute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtikwarahũra maroho. Hakĩrĩ tofauti ĩrĩkũ na ciama iria irathondekwo cia kwarahũra ngomi? Kanitha ndĩtigithũkanie na maũndũ, githĩ tũtiaririe ũhoro wa ũmũthĩ wa mathandũkũ na andũ makomentĩte mũno ũhoro wa mathandũkũ na ngari icio cia Hiace. Andũ makomentire mũno na ndaigua tha nyingĩ mũno, tha nyingĩ reke ndĩmwĩre. He mũirĩtu ũmwe ũrĩrire ithaa igima, ithaa igima tukĩaria nake, mũirĩtu wa mĩaka 36 anjĩririe kũgarũra 36 mweri wa kenda. Kengũhe ũhoro wakwa wothe Bishop, no reke ndĩrendĩkie. Bwana asifiwe sana. Nĩ hegwo ng'ano ingĩ ciĩruo na ingĩ na ndingĩaria haha. Anjĩra rũgano rũrĩa ndĩrenda gũkũhe nĩ rũgano rwĩruo mũno. Anjĩra tũthikĩte anake aitũ atatũ, ũrĩa mũkũrũ na wa gatagatĩ-inĩ na wa mũico. Ũrĩa mũkũrũ niwe wathire gwetha ngari ĩyo ya kanitha. Wa gatagatĩ-inĩ niwe wandĩkirwo ndereba tondũ baba nĩ chairman wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Wa mũico nĩ ateithanagia na ũyũ wa gatagatĩ-inĩ, rĩrĩa wa gatagatĩ-inĩ atarĩ kuo, mbeca itikore icokio mũciĩ gwa chairman wa kanitha. Anjĩra rĩu tũraria nawe, baba nĩ kĩonje. Ndiramenyete ũhoro ũcio, no nĩ ndona nĩ ithuĩ twagĩrire gĩkuũ tũkĩingĩria mũciĩ. Ndiheanaga appointment cia Saturdays, no ndĩmwĩrire thiĩ ũgoka Saturday tuonane. Na ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ainũkire na ngari yake mũciĩ kwao, akĩmĩpark harĩa baba wa parkagi ngari, agĩkora baba wao nĩ athengirie ngari yake hau na ndamenyaga. Akĩpaki ngari hau, gũgĩkorwo Hiace ĩpakagwo kwao mũciĩ, ndĩpakagwo kanitha-inĩ. Akĩrumwo mũno nĩ brother yake, akĩmwĩra eheria ngari ici ciaku haha, tũige ngari cia wĩra. Nĩguo erirwo nĩ brother yake, tũige ngari cia wĩra, ngari cia mbeca, rĩu gaka gaku nĩ gatũĩ. Akĩrumwo irumi njũru mũno, ndacokirie nake ndetĩkĩrire kũrara kũu, na njĩraga ekũnjĩra kwarĩ thaa 3 cia ũtukũ. Oimire kũraihu mũno agĩthiĩ Karen. Bwana asifiwe sana. Akĩinũka na ũtukũ, ona ndendaga kũmenya kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Nĩguo ndibatiĩ kũpaki haha nĩgetha mũpaki ĩno haha na wanuma na baba arĩ o haha na ndararia maitũ arĩ o haha na ndararia nĩ ndetigithũkania na inyuĩ. Kĩhũra ngari agĩthiĩ, kĩinũka na ũtukũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcirie andũ a Ngai twenyũre ngoro, tondũ nĩ tũrenina na ũũgĩ witũ, nĩ tũrenina na ũkoroku witũ, nĩ tũrenina na tũkaninithia ciana citũ, nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda citũ tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Aririe ndareka rĩrĩa
tondu ndungĩingĩka. Nginya gwatuĩkire maũndũ maritũ mũno, mũciĩ ũcio ũkĩiyĩrwo maũndũ maritũ mũno, no Ngai atũhotanĩire. Na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũgetua mũtiraigua, nĩ mbara na nĩ ũgwati. Kaba kũigua na ndũkorote, uge Ngai hotithia na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Ni andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia aciari ao marĩa arwaru makarĩa? Ni andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia ciana makĩhenania makarĩa? Ni andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia maũndũ matiganĩte makarĩa? Wĩmenyerere. Nĩ ndareheirwo kesi ĩngĩ ya family ĩngĩ ĩkuithĩtie aciari hamwe, na nĩ magayanĩte indo wega, na nginya mũndũ title deed ciake ikoima na maũndũ make mothe, aciari me muoyo. Na Saitani ndagaga kũndũ kwĩhandĩra. Aciari ao magĩkuire nĩ road accident, no thutha wa mbeca iria ikĩrogotagwo cia mathiko, icio nĩcio mbara yoimire. Tondũ Saitani nĩ agĩire mbara matuka-inĩ, nĩ agĩire mbara mĩgũnda-inĩ, nĩ meikarĩte na makebanga wega, no mbeca iria ciatigarire, hau nĩho mbara yoimire. We gĩthiri ũkũrutĩte cigana cia gũthika maitũguo? 1,000. Nĩ nyambe njokerie icio. Ewe ũkũrutĩte cigana? Nĩ nyambe njoke makĩrana ĩhĩ ũguo tiguo gũthiaga. Mbara ĩkiuma yarĩ njũru mũno. Makiuga nĩ mekũrarĩrĩria mũcemanio ũngĩ mũthenya ũngĩ, manengerire mũirĩtu wa ũrĩa mũkũrũ akiuga na mbeca ici ũgoka mbara yathira kamĩtĩ mũgoka mũcire. Nake athiĩ akĩrĩa ciothe, agĩũka ndarĩ kĩndũ, ambĩrĩirie kũmera kĩara gĩkĩ gĩa kũgũrũ kĩnene gĩkĩambĩrĩria kũraiha, gĩkĩambĩrĩria rĩu ũkarigagwo gĩkĩhoera rĩ, kana nĩ ũgĩtindĩke gĩcoke na thĩiniĩ, kana nĩ wambia mũrĩa mbia acokie mbeca icio, kana nĩ tondũ kũrĩ na mathĩna, kũrĩ andũ megĩragĩra mathĩna. Ariũ na ithe witũ, tigaga kwĩgĩrĩra ruo. Nothe marigagĩrĩria kũrĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo rĩu tũgũgĩka atĩ kĩara kĩanenehete gũkĩra karamu gaka. Indo ici cia thĩ mũrakinyĩra nĩ ciake, nĩ ciake mũrarũĩra. Na ndakwĩra rĩrĩa acokirie mbeca icio kĩara gĩgĩcoka nomo, ndamwĩrire ndũrabatara gũthiĩ thibitarĩ mwarĩ wa ithe witũ, cokia indo ciene, cokia indo ciene, to itiarĩ ciaku. Nĩanjĩrire ndamũhatĩrĩria tondũ nĩwe mũkũrũ. Ngĩmũria ndakũhatĩrĩria nĩ ũrenda kĩara gĩkĩ kĩiganĩre kĩratũ, ekĩraga slippers, nekĩra slippers rĩ, kĩara gĩkahutia thĩ na gĩgathiĩ na mbere. We maũndũ marĩa tuonaga rĩ, nĩ Ngai ũtũteithie. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Tiga gũkorwo na mũkoroko wa mbeca, nĩ wake. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Kĩara kĩanenehire nginya wakĩrora ũguo ũkona kĩna thithi. Arabu nĩ kĩara kĩagĩa na mĩatũ kana nĩ hĩndĩ gĩakũra, no na gũkũ kũngĩ nĩ gũtheru na ndangĩkĩra kĩratũ. Andũ a Ngai, maũndũ mangĩona no magũthekie. Tũhee rwĩmbo.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire wano mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Umuthi no niguo batie kuona sadaka iria nene tiguo batie kwaga. Umuthi niguo batie sadaka irutwo biũ. Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai. Kũrĩ mũndũ anjĩra haha atĩrĩrĩ, Friday no rĩ marathiaga kũigĩrĩra mũtharaba wa cũcũ wao ndagathiĩ. Kũrĩ ũngĩ wanjĩra Saturday no rĩ kũrĩ marathiaga kũguria mũtharaba wa mami wao nĩ atĩra tondũ ndegwĩka ũndũ akenie bamĩrĩ na Ngai na andũ egũkenia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agũteithie ũtũruta Ngai maũndũ tondũ tũrĩ acerere nĩ kũmenya. Ũcio nĩwe wathekia. Tũrĩ akũrũ no tũrĩ acerere nĩ kũmenya. Niĩ ndĩ na mĩaka 51 no ndĩ mũcerere nĩ kũmenya maũndũ maya. Ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio no ndigĩthiaga kanitha. Na rĩu kwĩcia nĩ angĩkĩiguĩte toko kanitha wao kũrĩa angĩthiaga kanitha toko nĩ kũngĩrutanagwo no rĩu to ndagĩthiaga rĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ mũbatiĩ gũikia cia maitho na inyuĩ andũ a Ngai. Amen. Hallelujah. Wega no tugi wa Ngai nĩ ũikare hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Rekei tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ ndetũhĩngĩca. Rekei tũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Jesu Kristo erire arutwo ake iyũkiai Roho Mũtheru. Maũndũ mangĩ no tũthomire rũciũ hwaĩ-inĩ tondũ nĩ maingĩha mũno. Na nĩ mega. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, rĩa Nahum, na ibuku rĩa Nehemia nĩ ndĩreka research yarĩo nĩkĩo rĩrarinyi mũtũguo ndũkarigwo nĩkĩ. Rĩa Nahum 1 rĩu kuma rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa Nahum 2. Ndĩrakena nĩ maũndũ marĩa ndandĩkĩrwo haha. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie ngũthikangĩrĩrie tondũ ndirĩ ndaigua no ndithiaga kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bishop Emily Kabasi aroiga atĩ Bishop niĩ mũcerere makĩria maũndũ marĩa ũratũruta nĩ makũmakania, but I will encourage myself by saying better late than never. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime. Wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mũcara no ciringi. Ningĩ ndĩrakwĩra Emily Kabasi, coka harĩa Sendwave-inĩ ikĩcia maitho mwena God's Child na ndĩrathaka tondũ he mũtumia wanjĩra atĩrĩrĩ no menyerere mũno
umuthi ndukage sadaka cigo iria ũraria andũ tũtingĩhotha nĩkĩo kĩratũma njokere ũguo mũno ti atĩ nĩ ũhoro umĩte kĩrĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩ akenia mũno mũtumia ũcio nĩ akangora yakwa mũno mũtungatĩri na mũthĩ no wetereire kuma kũrĩ ithuĩ Ngai akũrathime ndara tondũ nĩ wathondeka ngoro yakwa nikĩo no ndarĩ na ũritũ nĩ mũcirika wakwa nĩ kwaria araria tondũ onake nĩ wagĩthikĩrĩirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tũheo rwĩmbo rwa kuma na Ngai tuonane rũciũ kĩroko. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ
yari kwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagweta mũkunoria nawe yari kwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria ona mĩciĩ Ngai we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria iheo mwanya mwanya baba we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mokunoria nowe Theophilus TV, Murata wa Ngai. Naturaga njoya gairongo otahana wa erikana nariraga utuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemboririkane nende watire samwa niwakwa hallelujah shokagego konaine ukakuga ni wega hallelujah Ngai wakwa emoririkane kigongona ni kidirikanite nyororagio ni penina nitondo wa wĩra rutaga ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa kũhura itĩ gũita maĩ gũthambia cioro na gũtheria nyororirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire udemboririkane kigongona nikindirikanite hallelujah shokagego konaine ukakuga ni wega hallelujah kigongona ni kidirikanite kigongona kĩrandirikania ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro
rathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai ndĩkũnjĩhokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.